Ahũri biacara taũni-inĩ ya Thika matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa mwaki mũnene gũtuthũka na gũcina biacara ciao iria irarĩ nyũmba-inĩ ĩmwe mwena ũyũ. Mwaki ũyũ ũrekwo waya gũkorwo umanire na macini ĩmwe ya kũhehia na kũiga irio na ĩrĩa ĩrathũkĩte thĩinĩ wa nduka ĩmwe ya kwendia mabuku na ĩrĩa ĩrarĩ nyũmba-inĩ ĩno, kũrĩa andũ matarĩirie mambire kuona ndogo nene na ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie andũ aingĩ makĩria gũthiĩ gũteithĩrĩria. Na asubuhi ya leo kumetokea janga la moto. Nilipigiwa simu asubuhi nikaambiwa ya kwamba kuna jengo ambalo limepata ama limeshika moto. Kwa hivyo mimi nilipigia wazima moto wetu na wakaharakisha sana, wakafika hapa kwa muda ambao unaofaa. Mwaki uyu ni uhotire kuhorio ni andu athima mwaki a mwena wa Thika mbere ya utheremete kuri nyumba iria ingi na gucungiriria wanangiki makiria. No ndĩratukire ri hatikiuma gukiuma kuhinge, koguo nituhuthirire macini citu twarenga mirango na twambiriria kuhoria mwaki. Na njokeria andu aitu a kuhoria mwaki ngatho ni tondu nimehikire muno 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 muno. Akiaria ari haria nyumba ĩno ĩhĩrĩire, MCA wa mwena ũyũ Kentams Mwangi nĩorĩtie ene manyũmba makĩria arĩa nyũmba ciao ciakĩtwo tene gũtigĩrĩra njĩra cia kũingĩra nyũmba-inĩ ici nĩ therie wega nĩguo kũhũthia mĩingĩrĩre makĩria rĩrĩa ũteithio wa naihenya ũrabatarĩkana. Kũingĩra nĩ kuma na thĩna mũno tondũ ta rĩu ũngĩrora nyũmba ĩno rĩ, nĩ nyũmba iria cia tene. Gwĩcio ona rĩu ciakirwo rĩ, citiakirwo na muundo wa kisasa, koguo kũ access kana kũhota kũingĩra kũhũrana na mwaki nĩ uma wĩra mũritũ, na no hoe ene manyũmba nĩ wega rĩu mekĩre access nĩgetha in case kũngĩgĩa mũtino ta ũyũ woka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũhota kũhũrana na mwaki ũcio na haraka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩgetha kũngĩoneka kĩũndũ ta gĩkĩ gũgakoragwo atĩ no kuoneke njĩra ĩrĩa ĩngĩoneka raithi ĩrĩa ĩngĩhota kũhoria mwaki, tondũ ta rĩu nĩ mĩrango ĩtuirwo, no ĩkorwo nĩ kuma na access njega, no ĩkorwo nĩ kuma na access njega mĩrango ĩyo ndĩngĩtuirwo. So ũrĩa ingiuga nĩ gũthondekwo ũndũ kũngĩkoragwo na access njega hingo ĩrĩa kuoneka maũndũ ta maya, nĩgetha gwagĩkoragwo gũtirĩ hathara nene ĩngĩkĩoneka. Oho ahũri biacara mwena ũyũ nĩ morĩtie thirikari kũheana mathomo kũrĩ aikari na makĩria ahũri biacara njĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia ũgitĩri ta njĩra cia kũhoria kana kũgirĩrĩria mĩaki gatagatĩ ka mangĩ. Ningeendelea kusema kwa hii serikali ya Kiambu ikuwe tayari na vile inaweza kuwa ready activity ya wanabiashara haitaharibika. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Mbuthia.